Ndakoire mũrata na kĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ogocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmarie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũrĩithia, gũkũgitĩra na gũkũmenyerera na atĩ nĩ agũtongoretie na agagũkinya hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaka ũrorete gũthira na reke ngũririkanie wĩ moko-inĩ ma Ngai tiwe wĩkuĩte. Wiki ĩno yothe tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩtwarana na Ngai na ũrĩa Ngai ahingagia ahingagia wĩra wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ti ithuĩ twĩtũragia, nĩ Ngai ũtũtũragia, nĩ Ngai ũtũkuaga, na nĩ Ngai ũhingagia mawĩra make kana mĩbango yake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩ ithuĩ, my brother na my sister, nĩ marĩa Ngai amũrĩte, nĩ marĩa Ngai atuĩte, ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai. Ngai angĩrogocwo. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere twĩke summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma kiumia gĩkĩ gĩothe. Ririkana topic itũ nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩrĩkia na hinya atĩa? How can we finish strong? Tũngĩrĩkia na hinya. Hihi nĩ kũrĩkia mwaka, tũroka mũico wa mwaka, tũngĩrĩkia na hinya atĩa? Hihi nĩ biacara yaku, kana hihi nĩ wĩra waku, kana nĩ kĩhiko gĩaku, kana nĩ ũreri wa ciana, ũngĩka atĩa nĩgetha ũ-ensure nĩ warĩkia na hinya? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũreyũria. Last twaroraga tũkona atĩ no nginya twambĩrĩrie na Ngai nĩgetha tũkarĩkia wega, no nginya twambĩrĩrie na Ngai. Nayo wiki ĩno tũkoretwo tũkĩona atĩ nĩgetha tũrĩkie wega no nginya tũtwarane na Ngai, na tũkoretwo tũkĩrora maandĩko marĩa maratuonia ũrĩa tũtwaranaga na Ngai, kana ũrĩa Ngai atwaranaga hamwe na ithuĩ, ũrĩa akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, ũrĩa gũtarĩ maũndũ mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa mũtino, atĩ ũcio ndinamenya ũkĩhanĩka. Ngai akoragwo abangĩte mothe mahanĩke. Noguo nĩ wega mũno wĩ ũrona tũtana harĩa ũngĩrerire gũkinya, kana tũtanahingia ũrĩa ũngĩrendire kũhinga, nĩ wega ũmenye atĩ ũrahingirie kana ũrekire ũrĩa Ngai arakũhotithirie, tondũ ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai, ithuĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai, nĩwe ũtũtongoragia na nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai angĩrogocwo. Twambirie na kuona Jakubu rĩrĩa oragĩra mũrũ wa nyina wetagwo Esau, na agĩtiga aciari ake nĩgetha athare muoyo wake athiĩ kwĩ mama we wetagwo Labani. Na e handũ werũ-inĩ akomete atekũmenya mũtũrĩre wake ũgũkorwo hana atĩa. Nĩ amenyaga kũrĩa umĩte no ndamenyaga kũrĩa arathiĩ. Ĩ ta ũrĩa onaga nĩ wabutwo wĩra, nĩ ũramenya kũrĩa umĩte no ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ. Maũndũ nĩ mathũka hihi thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, thĩinĩ wa maũndũ maku, nĩ ũramenya kũrĩa umĩte no ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ. Na hau nĩho Jakubu arĩ, Ngai akĩmũhe kĩoneki na Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra, Jakubu, nĩ ndĩramenya wĩna guoya, nĩ ndĩramenya ndũramenya nĩ atĩa, no reke ngwĩre, niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo, niĩ nĩ niĩ ngũgũtongoria na ngũthiĩ nawe kũu ũrathiĩ na nĩ ngagũcokia gũkũ. Ĩ ndũgakorwo kũrĩa guothe ũrĩkoragwo rĩ, ndirĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Akĩmũhe assurance ya presence yake. Hihi to korwo ndakire ũrĩa Jakubu angĩendire eke kahinda kau, no amwĩrire, Jakubu, gũtirĩ kũgathiĩ ũkorwo ũtarĩ hamwe nani. No icio nĩcio ciugo iria Ngai aratwĩra. Arakwĩra wa Ngai, gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũgakorwo wĩ wika. Kĩnuthia, ndũrĩ handũ ũgakorwo wĩ wika, ngũkorwo ndĩ hamwe nawe thabarĩ ĩyo yothe ũrathiĩ. Njeri, nĩ niĩ ndĩrĩkũnyitagĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩcoka tũkĩona atĩ ithuĩ twĩ ũmbi wa moko ma Ngai, nĩ Ngai watũmbire nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa aarĩrĩirie thĩ ĩtanombwo. Ũguo nĩguo twĩrirwo nĩ Efeso 2 mũraini wa 10, atĩ tũtikarigwo maũndũ marathiĩ atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndĩrenda gwĩka ũũ nĩguo ndĩreka, niĩ ndathomire kosi ĩno ndĩreka ĩĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ wĩ ũmbi wa Ngai na wĩkaga ũrĩa Ngai akũmbire nĩgetha wĩke. Ndũke ndũgatuĩke so hard on you, ĩ ũigue ũru tondũ ndũneka marĩa ũngĩthĩtire gwĩka. Ũrekire maũndũ marĩa Ngai akũhotithirie thĩinĩ wa wĩra ũcio, thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, thĩinĩ wa ũreri waku, thĩinĩ wa biacara yaku. Wĩkĩte maũndũ marĩa Ngai akũhotithĩtie gwĩka. Na makĩria, reke njehe qualification ĩno: angĩkorwo nĩ ũtwaranaga na Ngai. Ndigera kuga ũguo na hihi ndũhoyaga kana ndũmathaga Ngai. Angĩkorwo nĩ ũratwarana na Ngai na maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩ wĩraga Ngai, then wĩkĩte ũrĩa Ngai akũhotithĩtie gwĩka. Noguo nĩguo njĩraga andũ, angĩkorwo he ũndũ ũreka ũhoere, ona wahoya ndũkagwe na thĩna. Angĩkorwo nĩ wera Ngai, rĩu reke Ngai agũteithie ũrĩa ũgwĩka. Ũguo nĩguo Ngai agũteithia gwĩka. Tũkĩona Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndakũmbire na moko makwa nĩ ũndũ wa wĩra mwega, rĩu ndũgagĩkorwo wĩna thĩna ũkĩtũkĩra maĩ-inĩ, ũkĩtũkĩra mwaki-inĩ, ũkĩtũkĩra njũĩ-inĩ, kũrĩa guothe ũrĩkoragwo rĩ, ndirĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, nĩ ndirĩgũtharaga, nĩ ndirĩgũteithia. Na koguo angĩkorwo nĩ ũkũhĩtũkĩra Mwaki-inĩ, mwaki ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũcina. Ngai agĩtwĩra gũtirĩ handũ tũkagera tũkorwo tũrĩ aika, gũtirĩ thĩna ũgatũkora tũkorwo tũrĩ aika, arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ agĩtũtongoria na agĩtũhotana. Nĩyo nĩyo assurance ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, atĩ rĩrĩa twĩ mwaki-inĩ no tũhote kũrũgama, tondũ nĩ tũramenya tũtirĩ thĩinĩ wa mwaki ũcio tũrĩ aika. No tũkome na mĩrũthi ta Danieli, tondũ nĩ tũramenya tũtirĩ aika, nĩ kũrĩ na Ngai ũtũmaga araika ake magatũteithia rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ ma mũtũrĩre. My brother na my sister, nĩ twathire na tũrona atĩrĩrĩ, atĩ matukũ maitũ me mothe rĩ, marĩa tũgatũra na marĩa tũratũra rĩ, mandĩkĩrwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Na makĩria angĩkorwo nĩ ũmenyanĩte na Ngai, angĩkorwo nĩ ũhoyaga na nĩ ũmathaga na Ngai, wonaga Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, matukũ maku me mothe marahanĩka ũrĩa Ngai angĩenda mahanĩke. Noguo nĩguo twĩrirwo nĩ Daudi nĩ kũrĩa Thaburi 139, korwo wambĩrĩria mũraini wa 14, marĩko maraiga atĩrĩ, nĩ ngũkũgoca nĩ ũndũ mũmbĩre ũrĩa ũnyũmbĩte naguo nĩ wakania na nĩ wa magegania, ciĩko ciaku nĩ cia magegania, niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Mahĩndĩ makwa matiahithĩkire harĩ we rĩrĩa ndombirwo kũrĩa kũhitharu, rĩrĩa ndanyitithanagio hamwe ndĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno rĩ, maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ũtanombwo biũ. Matukũ mothe marĩa nyamũrĩirwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku, ona mbere ya ũmwe wamo kũgĩa. Ngai angĩrogocwo, gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka by surprise. Matukũ maitũ mothe mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. My brother na my sister, ona ũmwe wao ũtanoka, matukũ maitũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Ĩyo nĩyo assurance ĩrĩa ingĩkũhe, atĩ ndũrathiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ta accident, ndũrathiĩ wĩ wika, nĩ kũrĩ Ngai ũkũnyitĩrĩire, nĩ kũrĩ Ngai ũragũteithia, nĩ kũrĩ Ngai ũrakũrũĩra, na maũndũ marahanĩka ũrĩa Ngai angĩenda mahanĩke. Na mũthenya wa ira tũrona atĩa? Atĩ Ngai nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Gũtirĩ thĩna ũgakora, gũtirĩ ũritũ ũgakora, gũtirĩ mathĩna ũgakora ũkorwo wĩ wika. Ngai nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. No mwĩhoke, no mũcũthĩrĩrie, na maũndũ megũthiĩ na mbere kũhanĩka ũrĩa Ngai atuĩte nĩguo mekũhanĩka. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mahĩtia. Maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũkoragwo moĩ. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na hoere my sister, atĩ mangĩkorwo maũndũ-inĩ marĩa marahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani, maririkanie atĩ me mũbango-inĩ waku, maririkanie ũrĩ hamwe nao, maririkanie ũhotani waku ũrĩ hamwe nao, maririkanie ndũmatiganĩirie, na mangĩkorwo mahĩtũkĩra mwaki-inĩ nĩ ũkũmathara, kana mwaki ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩmeka. Nĩ tũragũtĩĩa nĩ kũmenya atĩ no tũrĩkie tũrĩ na hinya tũngĩtĩkĩra gũtwarana nawe. Thengio nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngoya Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũndũmĩra message ya kũnyũmĩrĩria na kũ encourage. Ngai akũrathime na gwĩke wega, agũtuge, na ciothe ciake ikuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe. Wĩ kĩrathimo. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai. Thengio.